Nĩ mĩeri ĩtandatũ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire na nginyagia rĩu aikari aya matirĩ mahota gũcokereria mĩtũrĩre yao ya nahau kabere. Ona gũtuĩka namba nene yao marĩ arĩmi, kwa ihinda rĩrĩ matũire mehokaga ũteithio wa gĩa kũrĩa kuona mĩgũnda yao ndĩngĩrĩmĩka. Arĩ mĩeri ĩrĩ tu ĩtigarĩte mbere ya mahanda, rĩu aikari aya marĩ na kĩeha kuona matirĩ na wĩki, amwe yao makĩgeria gũcokereria tĩri mĩgũnda-inĩ yao nĩguo arĩa angĩ makĩhanda matikanatigĩrĩrwo. Tũtiagethire kĩndũ, tũtirĩ irio. Mĩgũnda rĩu Januari tũrorete Januari andũ no marapuripea mĩgũnda. Na ithuĩ tũikarĩte ũguo tondũ ĩno ndĩngĩhandĩka nĩ mahiga matheri maya. Kũringana na Joseph Jane, aingĩ ao makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũngĩhĩrĩria ona makĩria angĩkorwo thirikari ndĩkũmetĩka mbu na ihenya. Nĩ mĩeri mũgwanja tũtirĩ na irio cia kũrĩa. Irio iria twahetwo nĩ thirikari kũrĩa nĩ ciathirire na tũtionete ingĩ. Ciana icio cihingĩte cukuru, thaa ici nĩ cirahũta mũno. Nĩwona, tondũ rĩu nĩ magakorwo irio gũtarĩ na tũtirĩmĩte. Gathogo arauga ona thengia ya ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra, aingĩ ao no marahinyĩrĩrĩka. Nĩ tũikarĩte rĩu ĩno nĩ mĩeri ĩtandatũ nĩ yathira. Na ũrĩa mwene ngui ĩno gũtũrũma atũrĩte wa rũgongo na ndakona shughuli na ithuĩ. Wacoka acũthĩrĩria thirikari nĩ yamũkĩrĩire ithuĩ tũtimenyanagia ũrĩa gũthiaga. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtacũkia ikinya rĩa naihenya nĩguo kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩcokereria ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao, makiuga nĩ manogete nĩ kwara rũhĩ. Harakishe ĩtũteithie gũtũthondekera mĩgũnda ĩno nĩgetha tũcokerie maica maitũ ma kawaida. Though Red Cross nĩ yatwakĩra, still tũranidi irio na tũranidi maĩ ma kũnyua nĩgetha next year at least tũhote kũrĩma mĩgũnda itũ. Ona kũhanũrwo ũguo waki wa nyũmba iria ciathererirwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ nĩ ũcokereirie rungu rwa rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciothe iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ ciagĩa na wĩikaro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.